let me tell you, when the church becomes so materialistic at the expense ya kihunjio and all that, maundu tamacio ni magikira marathio makionekaga tondu riu wabe umenye na nitoigeire haha ndakwirira hindi ya kanitha yambire igiaka nyumba cia toro umenye gutire hingo ungiamurania nyumba ya toro na kenyuiro ni tondu ona mwaga kwendia kuu gwa toro kuu nyumba yo ya toro ngiingira kuu ndina bagi haya umaramari ndungiwe pagana nyumba cia toro ndiriukaga kuu kamba kunjuria marriage certificate yakwa iko muthuri wageretie na gukwati gwake kuringiragwo ni aria mena kiria akihingurira andu othe gutire mundu amwirite wathia okuite marriage certificate ate koguo mundu nderingiraga gikundo nginya ko rinyira ngai rinyira ngai ti andu aingi mararagaja na andu wao ijue kanitha nirikitie kumenya uguo ihingurira andu mirango no irathi na mbere gwaka nyumba cia toro nyumba cia toro imagine kanitha giaka nyumba cia toro yes Oigwe ndiro kaigwa kanitha anyu ati ni aka mukawa ati ni aka mukawa yes riu emenya mwi thiini wa kiria conference facilities accommodation and restaurant utiganu wanyu na Safaricom ro kuhoya ni maombi tu peke yake adirio ndogi oigwe ti kanitha anyu ati ro aka mukawa wina nyumba cia toro yes Ndoterere ona taru ndoterere ona to uriigua ugue taru kanitha ora hari hanyu ati wina ya BNB ne kandi na kanitha inde hindi amanirira ati ne maronire hena ndu wa investment era nyumba mo muragurire na ne mumituite ya BNB mugikinyeria ciake uhoro na nditurarihia wega niki murarihia wega ati ne ndo ugikorwo ri thamari-ini guthie kundu kou utukererwo oe nyumba kundu mutanekera ku andu marararaga nja na wea maundu maya marehagwo ni andu ti roho wa ngai ndukahenio ni mundu ni andu greedy people very greedy people tondu na tari maira macio marutithitie andu na indo icio by the way andu mahothete angi makerutaniria makendia indo ciao nigetha matware indo icio kanitha-ini magaka manyumba riu ta macio kana maundu maria manene mekitwo no macoka iguaga ati indo icio ni irendio na hindi irendio ona gutietetwo aria mekire atia mahothire indo icio marutire public participation tondu ni gukoka igwa ni mwatuanirwo ceci ni mwatuirwo mbeca cigana ona we ugathukuma ukauga ati urenda gwika uria ngai endete ati gutigira ni waruta gicunje giaku gia 10 urute gicunje giaku gia 10 giakire uthukumaga wacoka ukaigua kuria ingikorwo ithiete ucoke ukaiguaga kaundu kau ni karangenia muno ni kae opena kuria aria tiari mahingukite maitho no ai kondu hingukite maitho ri abo hinguke maitho nigetha gakorwo kae opena safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka ucio na riu tondetitwo eke uguo ri ti mweteri tondu the owner of Canaan no ngikwira karia Canaan ri nigetha uhote gukinyia andu ku uhote gukinyia andu ku thitiguo kogo mutioire nake wega nawe riu tona tiko eti we ndi kuigwa igwa kwi andu angi matwaraga andu Canaan arakago na yaku ngari ri kumitwara na ku Adoraki ugu ni marari hawega ri yes we akuna ukorega kumiohithia kumiohakiria thira ku ndiki ni kumioha thitiguo riu ndiki aroria koria ati no ucio na tondu ni ma twina andu aingi muno muthuri o matariete ri ne ingi maingihite muno o mundu aima kureuma kuria wachomoka ku gicagia gakiana ku ugoga ingira ino ni ra mutwara ki Kanani eyo mukayumba ku wacoka gwete muhunjia ucio ati akuhuria thimu kwe ndatuma bathi tu no njoere ndera murakaga ndera mama mura aporire kia kanitha ingi murahingana mirango muke akorogania ndaracokia guko kanitha waikara we mwaige forever sawa whoever told you that the church is those building kana icio nicio ngai akoragwo batarite it's okay but the question should be are you sure na mundu ucio akwira ati ni wona gutwara Kanani ngona wana mundu ni aragia nginya ikango kamba kumuria ukamuria atiriri etana sikarisi ka town ni BS na ki na commercial na Odioni ni korie mukamuria atiriri endo arathie commercial kana arathie ki Odioni no ndio muria thitiguo ni ukamuria arathie BS kana arathie ku ukawa kimuria
nigetha kwire no ici ngari cia makanitha andu matuire no gutoboka ri gukaingira ona nderetwo yathie ku aca we we ni amatuire who told you nduthi America uigua horo nduthi America uigua horo uigua makiorotana America batura horotana Ewa angani akahoya gaka ke Illuminati akake Siathire seikoro kire ngano cia muthemba ucio na andu acio no marathie na kumagioka kundu kuriku kundu guku whoever told you that ati na kwiguite Kristo akiuga njira ni njeke tijari uguo na mukunyiti wa guoko mwimenyerere hata ukora tu no mburi tu athinje eke atia agutiganirie agikoni ni nyonete kanitha ukiendio ri ndi muoyo-ini uyu ukandirirwo no kero urenderio nginya na acirika acio me kuu manokendio nginya na acirika na ni manokendio na acirika acio makamenya no wendia na mari o kuu au yake batara common sense aza wani chaji ni biashara ari keravu Aduh, la makastoma alia. No que no esta modo da esta wanya. Good view. Good view. Ile mwai ni onejo na taka maundu maike. Wathogora nirwo. Na indo igekatia ikiendio igicenjania moko na nwe kwendia kanitha is very easy ko ndu wamenya kwendia kanitha uko gwi kuhuthu muno sita kwendia biashara aca kwendia kanitha kaingi na kaingi ndwendagiria andu aria me outside the church muno na iko kwina angi meguka kwenderio ri makoragwo nao makuranitie na me thiini wa kanitha kwendia kanitha is very easy in fact ona ko biashara huthu kwendia ri kanitha ni ko huthu tondu mukamba ko introduce mundu ucio murarehe tari pastor urokire mweru akagea na trust yanyu aujagia maita meri maita matatu sekige kagatia ikiandikagwo wacoka igana ramba guthie for sabbatical ndurathie ruraya ndurathie kuria rukungi wanyita acirika acio magicoka kugundura ni makuona haria kiria haria uranjiria hetagwo Capitol Noa ukinyua matero eno ekoragwo na unapi magacoka makarigwo tiriri nginya kuria account ira mahetwo ma deposit itaithire ni cenjetie tiru namba ni racenjirie all those things change kuri turoka tundu tucenjetio gradually na ni ukiwe muruti wa wira ucio ciambani wa kana ukihota kuruta wira ucio the transition no ni koru ko taru ni ndireigwire indo cia kanitha ni irendio ni thirikari irarugamia ri no cio riu ati no ucio nacio ni maramutwara Kanani mwahotha mukarugamia indo magathie makoya ruri nacio na taru ndireigua kwanja kanitha ucio kwina andu marakarite muno ane uru gucokera no kwina andu marakarite muno tondu ni mari na customer akwendia akugura na ona rere ndaiguire rugano ru kiria ndaiguire kinene muno tiete ne BAC ciothe ciendagio kana ni kuri haroni ni kati iria yokaga iyo ndio yatumire manegene muno commission magiuka Saitani aranyitirwo ni ngoma Saitani aragokire lazio leo koro ati no ucio uragutwara Kanani na ndetitwe ke atia eke oguo wambe menye atiriri they don't care ni tandu na makome thirikari-ini they don't care when the government loses money it is not their money ti bias yao so they really don't give a damn ati ti bias yao even in charge agire uguo guthiaga indo ici ringi uraigua igitahwo ri indo cia muingi indo cia andu a kanitha ni cia cirika so what wanyita so what itindo gotie kindu giako kiratahwo hau kindu giako kiratahwo hau auza ninge special ko hena kati yakwa ri we ne urumona taru kuona mundu ta Kimani wa Ichung'wa akiuga ati wembe na president ndio maraingirire kati indo igethi Oro cio ni horo waguo gwikira acirika guoya muno na metigire na maguoyohe marigwa atiriri kindu gia kanitha gigatuika ni kiendio ri hau hathire na niwe gitiko kiandikitwo mundu umwe ciko ciandikitwo kanitha na ndakwirire atiriri let me tell you
when the church becomes so materialistic at the expense ya kihunjio and all that, maundu ta macio ni magikira marathio makionekaga tondu riu wabe umenye na nitwaigeire haha na kwendira hindi ya kanitha yambire igiaka nyumba cia toro umenye gutire hingo ungiamurania nyumba ya toro na kinyuiro ni tondu ona mwaga kwendia kuu gwa toro kuu nyumba yo ya toro ngiingira kuu ndina bagi haya umaramari ndungiwepana na nyumba cia toro ndiriokaga kuu kamba kunjuria marriage certificate yakwa iko muthuri wageretie na ukwati gwake kuringiragwo ni aria mena kiria akihingurira andu othe gutire mundu amwirite wathia okuite marriage certificate ate koguo mundu nderingiraga gikuno nginya kuringira ngari tereira ngari ti andu aingi mararagaja na andu wao ijue kanitha nirikitie kumenya uguo ihingurira andu mirango no irathi na mbere gwaka nyumba cia toro nyumba cia toro imagine kanitha giaka nyumba cia toro yes woigua rĩrĩa ũkaigua kanitha yanyu atĩ nĩ yaka mũkawa atĩ nĩ yaka mũkawa yes rĩu emenya mwĩ thĩinĩ wa kĩrĩa conference facilities accommodation and restaurant ũtiganu wanyu na Safaricom no kũhoya ni maombi tu peke yake adirio ndũngĩ woigua atĩ kanitha yanyu atĩ nĩ yaka mũkawa wĩna nyũmba cia toro nyũmba cia toro yes Ndoterere ona tari ndoterere ona to uriigua ugue tari kanitha ora haju ati wina ya BNB ne kandi na kanitha-ini hindi ya manirira ati ne maronire hena ndu wa investment era nyumba mo muragurire na ne mumitwite ya BNB mugikinyeria ciake uhoro na ni turarihia wega niki murarihia wega ati ni ndu ungikorwo ri thamari-ini guthie kundu kou utukererwo oe nyumba kundu mutanekera ku andu marararaga nja no menya maundu maya marehagwo nĩ andũ ti roho wa Ngai ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ andũ greedy people very greedy people tondũ ona tarĩ mawĩra macio marutithĩtie andũ na indo icio by the way andũ mahothete angĩ makerutanĩria makendia indo ciao nĩgetha matware indo icio kanitha-inĩ magaka manyũmba rĩu ta macio kana maũndũ marĩa manene mekĩtwo no gacoka iguaga atĩ indo icio nĩ irendio na indo irendio ona gũtiĩtĩtwo arĩa mekire atĩa mahothire indo icio marutire public participation tondu nĩ ũgũka ũkaigua nĩ gwatuanĩrwo ceci nĩ mwatuĩrwo mbeca cigana ũna we ũgathũkũma ũkauga atĩ ũrenda gwĩka ũrĩa Ngai endete atĩ gũtigĩra nĩ waruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gĩa kĩrĩa ũthũkũmaga ũgacoka ũkaigua kũrĩa ingĩkorwo ithiĩte ũcoke ũkaiguaga kaũndũ kau nĩ karangenia mũno nĩ karayũpena kũrĩ arĩa ti arĩ mahingũkĩte maitho no angĩkorwo ndũhingũkĩte maitho-rĩ amba ũhingũke maitho nĩgetha gakorwo keyayũpena gatigĩtuĩka open ũtahingũkĩte no atiriri corruption everywhere miena yothe wathikiriria everywhere nĩ ũru na nĩ ũndũ ũrekĩra andũ guoya gwakinyana na ũhoro ũcio wa gwĩtuĩka atĩ nĩ ũgũgĩcoka ũkĩendie ngũkũ yaku nĩgetha ũthiĩ ũhote kũruta mũhothi waku nĩgetha ũthiĩ ũgagĩke harambĩ wacoka igua atĩ anga ciathire ciaikũrũkire ona kanitha ici andũ kĩũmbe harĩa wonaga ĩcetetwo ũguo ũkamenya kea kau nĩ gake mũndũ ũcio mena mũkamagatigĩra ciana tondũ rĩu rĩ ndũngĩthiĩ mũcirika atĩ waingĩra kũu mũcirika ũkoragia na ngwendaga kũũria kĩũria ũmũthĩ atĩ ngwendaga kũmenya taito ya handũ haha kanitha ũyũ ũkoragwo yandĩkĩtwo ũũ ona he mũndũ ũtarora athamirie kanitha mburoti arenderia waria waria kawa ĩrĩa gũkũrĩra ona ngakamarĩra njaikombũraga mĩkawa-inĩ ũcio arendeirie kĩa kĩu waria mambatia harĩra ici ĩna nginya kĩrĩa ĩna nginya kirindi ũthũkire oi tigae na ndeto icio ulioya tenda si ile utatenda hapana ulioya tenda hapa duniani na matangĩko undoing na ngwĩraga atĩrĩrĩ ũhoro waku na Kristo ũkoragwo ũhũthĩtio mũno nĩ akoragwo ũhũthĩtie mũno nĩ ahũthirie mũno ndarehire iũndũ ici nyingĩ augire atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ
otoria we wendete na icoka kiuga wende Ngai na ngoro yaku yothe na merirĩria maku mothe na meciria maku mothe icio munengere wanyita munengere. But there is something kiria gĩtũmaga Kristo auge ũguo nĩyo yarĩ njĩra hiyo ndio njia hatirĩ ũndũ ũngĩ atĩ mũritũ ũngĩhota kwenda Ngai na wende mũndũ nĩtiki wanyita utamuona pale au gacumbĩrĩ hau mũini arauga nĩũkamuona na nĩũgakena no rĩu gũkĩrĩ maũndũ mangĩ magĩkoragwo makĩrĩ maritũ mũno, especially kwenda mũndũ ũrĩa wendete, tondũ ta rĩu ũngĩkĩrora ona bũrũri ũyũ witũ reke tuge atĩ wendo ndigiri yaguo ĩrathiĩ ĩcokete thĩ nĩ ĩcokete thĩ mũno makĩria, tondũ ta rĩu tũraigua mĩĩrĩ ĩrĩa ĩhukũrĩtio as we are speaking ũrĩa tuĩkaga nĩ 13 rĩu nĩ gwatuĩka atĩ nĩ yakinya kĩndũ osate kĩndũ 33 gũtigĩte 33 nĩ ũkũririkana nĩ ũkuona atĩ andũ tũthiĩte tũraganĩte tondũ mĩĩrĩ ũkũratuĩka ũhoro wa ũndũ ũramenyeka wega ndũramenyeka yaumĩte kũ yarehirwo kũu nĩkĩ. Nĩ ũkũririkana story cia Kware, nĩ ũkũririkana ũhoro wa Gen Zs, nĩ ũramenya kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo abductions na andũ angĩ gũkorwo atĩ ona matinoneka completely. Rĩu nĩ tũthiĩte twagĩte kĩndũ gĩtagwo wendo, na wendo nĩ one of the criteria iria Kristo augire enda mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa we wendete, na kama unampenda mwenzako huwezi muham. Si ni kweli? You cannot kill them. No rĩu reke tũkiuge atĩ wendo nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩkuĩte na igũrũ narĩo nĩ rathiĩ rĩkunderete mũthuri kũrĩ andũ aingĩ na gũtirĩ ũndũ uma Ngai na igoti maũndũ maya mothe akoragwo amoĩ ona ihinda ta rĩrĩ nĩ arĩmenyaga. No rĩu ũngĩkĩrora nĩ atĩ it's like tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie the end times, maũndũ marĩa mothe marathĩtwo rĩ anga ũtigarĩte no Antichrist. Ndĩ rũka gũthomithia ũhoro wa Antichrist na ũrĩa Biblia yugaga ũmwĩgie ũhoro wa ihinda rĩa gũthĩnĩka na kũgiĩka mũno, na ithomo ici ingĩ iroka rĩu cia igathomwo ke tuge tũtirĩ tũramenya wega arĩa tũthiĩte na mbere twĩkĩte thuthuria ũcio ũcio wa Antichrist rĩ kwĩ andũ maigĩte nĩ Donald Trump angĩ makiuga nĩ AI. Rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makiugwo no character ciake rĩ nĩndĩroka gũthomere character ciake nĩgetha rĩu mwĩna mũthoni mũndũ ekuĩre athiĩ akĩmenya that's a lesson for another day. But as we are speaking haha tũrĩ nĩ atĩ twĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere magĩte. Wa mbere arĩ wendo gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ, because God is very nĩ akoragwo ekĩrĩire mũno the relationship yaku we na mũndũ ũcio ũngĩ. He's very keen on that, tondũ ndakwĩrire relation ĩrĩa gagũtwara igũrũ ĩkoragwo hana triangle. Your relationship with God, your relationship with man, and your relationship with man and God. Ĩyo nĩyo ĩgeka igagũtwara igũrũ, ĩyo nĩ gagũkinya igũrũ ũrĩa gakorwo kĩrirĩte, tondũ ona mehia kaingĩ na kaingĩ ũkoraga mũndũ ehagĩria arĩa angĩ. Nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ ndete ũngĩka wĩhĩrie. Tarĩu ũngĩĩta ng'ombe rĩ niĩ ndĩ ng'ombe mũno itigaga ta hihi ũhũte wage kũrĩa ũhĩtĩrie mwĩrĩ waku tareke tũrĩre tũngĩka ũrĩa wĩkaga andũ arĩa angĩ atĩ uge atĩ nĩ ndĩreĩhĩirie tondũ rĩu wĩhagĩria arĩa angĩ. Tarĩu mũthoni agũkombe mbia age gũkũrĩha ndũĩ nĩ akwĩhĩria kana akũrume. Tarĩu ũngĩthiĩ ũkiugaga niĩ ndĩ bunda rĩ ũrĩa andũ metanaga na gũkũ rĩ niĩ ndĩ bunda we wĩ bunda we Saimo wĩ bunda rĩu mũndũ ehagĩria arĩa angĩ. What constitutes a sin? Nĩ pati nĩ hagakorwo hena someone else involved and you sin, you either sin against man or you sin against God. Kana man and God. You sin against that. No atĩ ndĩ ngũkũ niĩ thikũ ici ndĩraigua ndĩ ngũkũ mũno ngĩrumaga ĩno yaruma
no ingita Muthoni Nyau ri nduri ndamuhitiria nduri wetwo Nyau Muthoni niki wa maka ndukirira arata ithuĩ kwĩ andũ matũgeithagia kwerwo atĩa kĩhoru na mũndũ wature ndagagwĩta rĩtwa rĩngĩ tiga Ng'unda Ng'unda marĩtwa macio mũndũ kũrĩa mwamenyanire ndarĩkĩta ona ndoĩ rĩtwa rĩaku kwerwo atĩa Ng'unda no kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio etage andũ Ng'unda etaga arũme no metaga tondũ nĩoĩ arũme nĩ Ng'unda wĩra ũrĩa marutaga ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ bunda ĩkuagĩra ng'ombe thara ĩkaũkinyia ĩgacoka ĩkohwo hau nja ihĩnga-inĩ ĩkohwo hau ĩhana tarĩ kũrũnimwo nyeki na ĩreire ng'ombe thara na ngonia ya Dairy Meal. What's your difference? What's the difference? Between you and that animal. Yes. Mũndũ ũcio agĩtwĩta Ng'unda. Yes. Ũkũririkania. Ũkũririkania weka Ng'unda kamu mũndũ kana kandu wĩrutanĩrie wamarehera tũindo twega we ũkarutwo hau njoge kate wathiĩ kũrũni moa gũtheria mahinga hau ũkorwo handũ he mahinga matheri ona ndũngĩtũgũterwo tũmahinga tũu we ndũra Ng'unda na manyeki mangĩ mameraga manene ona tiga rĩu nĩ kũiywo irambirie kũiywo rĩ tiga rĩu tarĩu irambirie kũiywo rĩ Ng'unda ũrakora mũndũ ena kiugo kĩa Ng'unda atĩ nĩho Ng'unda ĩkomaga na githĩ ndĩohagĩrwo kamũtĩ-inĩ hau ũguo ĩkarara hau ĩgatinda hau ũguo ĩgakorwo ĩrũgamĩte nja gũkiura ĩkaurĩrwo ĩ ng'ombe ĩrakĩrwo negekĩrwo ngia music negekĩrwo ciĩtagwo atĩa matirethi na ĩkagitĩrwo na kiugo kĩu gĩthambagio o rũcinĩ na maũndũ maingĩ gĩkagĩrwo ona nĩ rĩaga mburani thiĩ ndacemania na mũndũ ena ngonia yake rĩa indo cia Ng'unda ona ũrĩ waigua gũkũ gũkĩanĩrĩrwo andĩ ĩrĩa kambuni ya Kamau ĩtagwo atĩa Alanet ya dog food Kamau Alanet na kambuni yake ya gũthondeka dog food na donkey meat ona rĩtwa rĩu rĩtaragĩtĩkĩka rĩtaragĩtĩkĩka donkey meat waigua isaũ nyamũ ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩkuĩtwo na ũngĩringithania nayo wega rĩ no wone tarĩ guo nawe ta ũrĩ wa tũthiaga ũgetha kamburani na ka Dairy Meal ũgakuo ũkarehe mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ o rĩu just the other day agũrire mũembe agĩũka akĩhanda ĩno nĩ wamĩona ĩno ĩciaraga ĩ mĩkuhĩ karaciarire wega mũno kamũembe kau akagũrĩte atĩ na harĩa kĩrĩa harĩa ũgĩthiĩ na ũrorete na njĩra ĩrĩa ya kwanyu kĩgũra kamũembe hau na yũka gĩkahanda mwaka ũyũ nĩguo karaciarire rita rĩa mbere karaciara wega hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩtiribũ kĩa maembe ndĩo nako garaciaraga hĩndĩ ĩmwe karaciara anjĩrire atĩrĩrĩ gatiragĩte kĩndũ ta maembe ta 20 kana 30 kamaembe kau gake anjĩrĩ ndanarĩona rĩmwe tondũ mararĩirwo kũu nĩ ciana na mũka ona ti mũndũ wa mũririkanie tondũ nake arokĩra rĩngĩ mĩhango ndaigĩirwo ona rĩmwe arakora nĩ mathirire arakora gatikoragwo na iembe ona rĩmwe nĩ mathirire akĩrwo atĩrĩrĩ tũtiakĩmarĩire gũkũ na ciana nĩ ũrĩa kararĩ na maembe mena cama wakarĩire ndaigĩirwo ona rĩmwe rĩa rĩrĩ rĩa mũhandi na mũtungati tondũ no gĩgatungataga ndaigĩirwo aca ĩyo rĩu nĩ Ng'unda ĩrĩa ĩrehagĩra ng'ombe mahuti ĩgacoka ĩkarara ĩkiurĩrwo na ĩgatĩa yohetwo ihĩnga-inĩ ndekohwo harĩa nja ĩroragĩre andũ na nĩkĩo ona nyamũ yainamia mũtwe inamagia mũtwe ũguo kũhoya nĩ kũria Ngai rĩu rĩ nĩgũrĩ atĩa nĩ atĩa ndagwĩkire tiga gũkua mũrũ wa mũndũ harĩ ũndũ ũngĩ
ndwere akuite muru wa mundu yo kwa muru wa mundu ari undu ungi ngai ondehagia guturandehaga meia maya ndona ngunda ni ikara gogo na no inamie mutu ucio uinamie uguo 45 minutes yes 1 hour na ono hetukira una ndenge kuikia ritho ona ndenge kurora ndenge kurora ni kindu gitagwo kwirira kwa nyamu yo ni iriraga muno yes iriraga piu ita imagine taru ati tangude ta iria egicoka tuke ati taru ati no yo ne wa boy muriru na guku aboy wa misore raihana ira biu tigo misore peke yake ona misore ora ikaraga yagicoka kwirorerwo ni athungu yes we ngunda gikari matiumanagwo haha riu nginya ni umire guoya haha aiwa riu the owner of the donkey is laughing. Eventually she's going to own one. Yes. Agikara muno ategerire kagunda gake naga kariraga gatika gutwara murigo gatika murigo wa mundu kana gatware kwene tabakane gakua ringi gwitwo mwarimo mucori na aria angi mahikaniirie kuu tondu barabara no ithondekwo mecirie mombane kuririkana maikara magiririkanaga thina uria mwana ria mutumia waku ni akombereirie nginya ihinda riri ndariora kuhano umutwarite kundu ta kuu ati utuike ati barabara yo ni yathondekwo ucoke tuikage ati uriirwo gara inyanya cia utuku wi bypass ukiina mugithi is very wrong riu ni magike harambe nigetha makirore kana ni meguthondeka barabara iyo ona no twende mamithondeke wega twagauka na kuu ni undu wa bara iyo mwarimu mucori muthondeka barabara iyo wega undu tukuhota gukaga tutiendaga gucerana kuu maita maingi ona my brother indiro uikaraga na hau hingo ciothe anjira ndugiuke haria hakwa tuka ndikoneka guka no hitukire mucii gwakwa tigua hitukira tucemania hakwa tondu riu ri ni mathondeke na mamithondeke wega ndigatuike ati ningi barabara iyo harambe no mareka ati ningi igwikwo o uria yekitwo hingo wengi barabara iyo ni meke harambe kuhota kumiruta riumba riothe marute riumba riothe nditiguo icoke hurirwo mahiga wega compact uria kwagiriire na icoke igirirwo karami wega na ndikaigirwo karurimi wahienyu tondu nio maratongoria harambe iyo mamiki cio barabara iyo ni yathondekwo undu turihotaga gwika atia kumacerera tondu no nyende guthii kuona mbuku na nguku iria wacienjwekaga atia arĩithagia riu ndingithii ni undu wa ki ni undu wa bara iyo ni marate nginya mbeca cia tourism ona ni hari tumikawa kona kuna kona ngia swimming pool icio muthie he muthuro igana na kwa umanire na kunyenderia bata ciake imanire kunyenderia bata icio onajiria ati ni iriaga gia kuria tondu riu na kirabu gutire mundu wekaga atia urathie no ri kinyuagirwo ni kiria ni basi ari hau aca you cannot no kuhinga riu mamiture wega harambe yo mareka ya guthondeka bara tondu harambe icio kaingi ti kundu kuingi twana cigua na tuti expect ati no tuigue kindu ta kiu no mamike wega agona hakinyite hau ri iyo ni kuga ati the last option mathondeke undu thirikari ikwirira mundu wothe ukarugama kuu ukwirira akare mundu kugweta kana kugeragira bara iyo agika kambi aremwo ni gutuikaniria barabara iyo yathondeketwo hindi ya yathondekirwo hindi ya Waititu nake akiri na maajabu tondu riri Ngithi twathondekire kabarabara gaka kangi ka haria Rainbow kau ona niko kamuikirie thiini kau tondu jaji athire kuu akimaka ndui jaji ni metwaraga saiti augire atiriri jaji ngai na mundu ni areirwo urakira ni areirwo areirwo jaji agita ngai akinya igoti-inĩ rĩ akendekera Waititu arĩhe mirioni igana akaria akĩanga 50 aka kĩ
arihe mbeca icio. You are getting it? Yes. So barabara ya matangire tondu igiakwo no ndirameona ri no ndiragera irutie yo. Yes. Kava hindire uria ikaraga mbere mbere pio igutana ingira contractor ono mwe ku kavenge ikarire ogu tondu okoro kwi barabara the other question ndi uragia ndi atiriri he kiuria ndi uragia na kiuria kiu nikingiaga muno wabe menya taru barabara te igithondekwo ni kuri county engineers. Yes. County engineers makoragwo there na county engineer wira wake no akwa certain ati barabara yo yathondekwo na standard ginya ndiru nderia ikitetia yagirire nderia rabatarania tari uri twina barabara nyingi muno ginya na barabara maybe cia thirikari ikomakagia by the way no koria tiri where are these government engineers meku mawira ma makirutwo tondu oko kwa andu makahia makahia. Yes. Amwe ni acio and I'm telling you the truth tia guthira gati ugiciria te politicians yetu no makahia asa no rakwira gwatia kana mawakili asa ti oguo oko kwa andu angimangihia ndu twitaga engineers acio especially a county barabara icio irutagirwo kindu twitaga short jobs. Yes. Short jobs. Wira moru pio ukarutwo nagoka county engineer akasa tindi ati wira ucio no warutwo na standard ire yagirire agekira tiki mundu ucio akarihwo agathie iyo barabara ya matangire barabara yo ri muthuri na ni uwiri mwena ore mambiriirie ri matakinyete ora marikagiria ri uyu mambiriirie wari mwambuku mekiraga iraka. Can you imagine? Yes, true. Tondu ndagithiaga mwe ndagithia na kuu. Can you imagine ete barabara ya matangi contractor taimete kiria site ni ambitie kumihura iraka ukijiri atiriri twari uhoro wa maviu ona mundu tocio mungikara atia nake thi contractor na tocio mungikara atia nake thi you know we ando tago guciriki nao tondu no mukugwatie mango moru piu ndo imagine ete muikarite na contractor na wakira barabara yo ona mutumia wake mariaga indo ici atia you know we ciuria gukuyuria tondu umenya atiriri agikorwo we niwe contract kana we niwe engineer. Yes. wa especially county wa county twanona kundu no kurwo ndi barate ndi guthinga marima ukona mundu uria waheo kawira kau oka aita tiri acoka aigirira karami iguru na thie yes no kona ati higo ne mwekero gugicoka kura muthenya uria gukaura ucio tu barabara yo ndi ya marima ni ikagia marima no kiuria giakwa kira ndi uragia ndi ati tondu gavana ndegithiururuka ri no taru thirikari ta ya Kiambu uria ina ma engineers maigana andu aria mandikitwo ni ma engineer weta thio muthe uyu uthie wa mbere uhande ona gakingi kamwe tu handu uguo uhande one ngari cia Kiambu county ciothe irugamite hau uri kiuria giakwa kira ndi uragia ndi atiriri engineer uyu ri wira wake ukoragwo ari uriku kayathire thukuruku kaya koragwo eu agikorwo barabara teo igithondekwo ni ugukona ukahituka no kuga mundu ucio ati ni ahitukio irihwo weta njira atiriri mundu ucio ndiciraga ucio athondekete barabara ya matangi ni kiriri indo ciake mondo na ndaigua wo gukinegenwo akaiga urai memero kau tuthondeka wa ndu wa ihinda utuko muru urai memero inyue tuthondeka wa ndu wa utuko muru ndu gago kambi agitwita saitani wa saitani ile cia kameme the most campaign tool ndiciuria no atiriri ndwe barabara toyo barabara ni nyingi muno mwenda wa matangi barabara yo niyo main mathondekerwo no ona kiuria ni atiriri kata kiuria no kimwe tu how do you pay mundu wa mbiriria gwikira iraka kuria mbitie atarikitie muico uri ungi how do they get paid andu ona muingi ona ni ukwenda ugacokanagirira rimwe to gukira muingi ona guo witikire gucokania kundu ku kwina andu a nyumba 10 kwina macibo kwina ari angi andu mangita baratha na magethi is a short job. Yes no menye tiriri pesa ile ruta wira ucio ri taru okoro wambe umenye taru okoro barabara yathondekagwo ni thirikari ya Kiambu ti pesa cia mundu ungi no ile irogotagwo ku matangi na kuria kungi icio cia rutaga wira ucio. Hiyo pesa ndio ilikuwa inafanya hiyo kazi. Na leo ile pesa ilirogotagwo matuka-ine macio nyonaga hau na andu aria matonyaga ku manyumba manyu na andu rentire na recira muri haga cia migunda all that ni cio cia nyuire mai ikingira muhuka ya andu aria 3 na 5 oro cio gikate ugithira leo ile ni harambe mureka bukimeki sure barabara mwathondeka ina standard ikugereka ni mundu wothe na mumio e iguru mera na mera na drainage imwikiraga wa hiana ya watu wote gukala kuri
drainage kule indo citå ciä na kå na tå tionaga kuona indo citå na kå na ondo ningä atä må ndå wothe å kagera bara ä yo agä tie ä nä kä a MP ä nä kä a MCA kana nä kä a gavana kana kä a cente kana woman rep atä ndakahota barabara ä yo nä akinya barabara-inä akahoria macini ciake ciothe agathiä mwena å rä a å ngä må mä thondeka wa hianyå nä tå kå må hoera Ngai tondå guo no gå tå ngä ota gwä ka må tondå no twage kä ndå gä a kå må ikä no twage kä ndå gä a kå må ikä rä ria tondå nä kå ru må no ti kwega å guo må reciria no gå kinyä te atä nä haramä må reka nä må gä tindä kä two ona andå anju jaba matiakinyä te hau akuo menya harä a gå nä nginya hiti wathi watå rä kä rwo nä ngari kå gå rå aya rä u nä kå ru biå ndäciragia barabara å rä yatå mire Njoroge atige wä ra wa warimå å må cori nä akiuga reke Njoroge å cara ndå ndå rabatara gå thiä kå ndå abatara å kuma å gathiä kä ro gacoka mbica-inä gatuä ka nä araumä tondå wacemania na må ndå ikaraga kå u gakwä atä ngari må twaraga o kiumia thikä rä ria wahienyo ikaraga hau kimbo agå gå tonyera hau kimbo no akinya haha kä hunguro gä a kä rä a rä kä a rå irå rä no anyita aroraga na kamwaki akaingä rä ra karå gå rå tondå ä yo nä yo njegega aingä rä re karå gå rå atuä kanä rie rä u kå u gagetigä ona må ndå å ngä muona rä angä gä ciria må ndå å yå no agä ire må ciä kå ndå kå ngä athiä kå handå hagethie agä kinya harä a area ĩrĩa ya kimbo aingĩrĩre rungu atonyere hau agĩtonya akĩingĩre mwena ũcio no ona ũngĩrora thikũ ici njamu ĩrĩa ĩratũire handũ hau tondũ kwĩ ciana andũ ana kũu thĩinĩ othe nĩmaregire kũgera rĩu ĩyo rĩu nĩ ĩrathiĩ hũthahũthĩte ndũngĩgera njĩra ĩyo mũthuri is one of the craziest roads njĩregete kuo barabara ĩyo ngathiĩte kwa Satain ndarĩ kĩrĩa ĩtagwo kĩ mission ĩthiĩ ngĩona nĩma ũguo ahianyũ augaga rĩ nĩguo ũgathiĩ ũgakinya harĩa kona harĩa junction nĩ barabara ĩtũmaga ũgathama ũgatiga nyũmba yaku ũgathiĩ ũgakombora na ũgathamia nginya ciana thukuru nĩ ũndũ wa barabara ta ĩyo is dangerous no rĩu Ngai akĩmateithie ikinya rĩu makinyũkĩtie nĩ rĩega wĩra ũcio mabangĩte kũruta na maurute na ningĩ matigagĩthondeke barabara ta andũ a Nyandarua mathondekaga barabara na ngonia mũtigathondeke na ngonia nĩ mwĩte matinga marĩa metagwo excavator marĩa metagwo kĩrĩa ma backhoe nĩ ũndũ wa makĩrĩa ma drainage wega drainage njega barabara ĩyo igũrũ na ite maĩ wahianyũ na drainage tondũ thĩna rĩu wa bara ĩyo nĩ drainage itengenezwo mzuri nginya mũconore ũrĩa contractor ũcio aibike arĩguo ikinyĩte hau ahianyũ na indo ciaku iria ũthũkũma ũkũingĩrĩthirĩra barabara ĩyo ũrathiĩ atĩ ũgathũkũma gũkũ ũgacoka itwara kana ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũngĩ ũbataire kũruta ũtambĩrĩre mbeca cia mũtumia cio cũrũ kĩratari itherũ ndarĩo mũcara nĩgetha atĩ ngarute mbia cia harambĩ ya gwaka barabara ya matangi iria maiguĩre wega kũgĩe na ũndũ ũngĩ ũngĩhandĩka gatagatĩ-inĩ kau tondũ wamenya atĩ rĩrĩ twĩna leadership thĩinĩ wa Kiambu County it is there twambĩrĩirie nginya ona nĩ MCA wa itũra rĩu nĩ rĩkoragwo na mũmbunge nĩ ũrĩkũ nĩ Koimbũri ũcio no mũmũrũge mũthiĩ ũcio ũngĩ mũgĩetha ũteithio kwĩna senator mũthiĩ gwĩ senator kwĩna women rep senator ndangĩmũteithia mũno tondũ nĩ mwena ũrĩa ndĩraiguaga wakĩ ĩkuarĩ no kũmũteithia nĩ handũ angĩthikĩrĩrio thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ kĩndũ angĩmũhoera kĩoneke aca mũndũ ũrĩa rĩu mangĩcoka marore igũrũ wega rĩ nĩ MCA akore governor maikare thĩ moranie bara ĩno tũgũtũra twaragia ũhoro wayo na ndimenyaga tondũ tarĩ gwekira kĩrĩa ũiguaga matinga me site rĩu nĩ rambire kũharaganio nĩgetha Ngai itũ mahiga geka atĩ gacoka yaharario kaigua ũhoro ũcio nĩ wathira tarĩu kurĩte rĩ tarĩu wahiĩ ũngĩguonera mũtino ona kũu kĩrĩa macinani andũ aingĩ mangĩuga gũthiaga kũtiganĩte ithuĩ tũĩ nĩ kũinũkaga ona kwao mũciĩ acokete na kũu guo ta imagine brother ciake maikarĩte na mamu makĩũrania atĩrĩrĩ na kũu angĩkorwo aragĩrĩte kĩ
Mĩthĩ ikaraga mwena wa Matangi. Na mamawe. Nĩ mwĩtuĩrĩtie kana na mũciagĩire na kũ. Tondu gutiari no horo mwega wa kuiga records ri no wakoraga ringi na ringi either babanyu kana guka wanyu ni ari kabuku andikaga to record here and there to maundu egetagwo njota kana wakona njota akoragwo we ni andikaga to maundu twake akandika hau na riu somebody told me the grandpa passed on I think it is in the month of January guka wakuire January ona kendaga itheru Lewa wakua ri ni marari na ihinda I think it was kiruta weekend igiri uguo hituku ri magikiwacokanirira nigetha riu makirore tondu guka coco wakuite mbere guka no watigitwo riu ithe agikimwira ihi ni tugathie nigetha tururie ki kwa guka guo magithie riu na magikinyitana na ari angi mathie magekete ndui ni guthia kururio gukirorwo tu maundu twatwiko ona ukeherio guo na ki na ndu koguo makigia no horo cio wa gucokanirira macokanirire macokire makiona kabuku kau na kabuku kau ri kandibite akandika indo ciothe nginya iria gukawe amukirite cia andu matiganite ciegemainie na ki ruracio no anyita akandika muico uyu ndeti na kiria yekatia kiarutirwo na mbetie kwa mukira indo tene muno muthuri ucio tondu uyu aranjira kindu 73 ri no amukire ni ari ire cia ni amukirite na ikandikwo hau ciokete ciandikitwo wega muno riu ati acokana guku thutha ri au ati niho hamukenirie muno tondu guka ni andikaga tumathiri turia we natuo na akandika no akomba na agacoka akandika hindi ria katia amukomba na riria ariha riu okotugia akomba ciringi 200 ri ayo kaka kiandika tariki 24 mweri wa 3 1982 akiandika gikomba ciringi 200 kuma kwi Mbogua acoka kauma hau kianda akandika tariki 28 mweri wena ngira ciringi 80 kwi Mbogua igitigara okagekirite record icio riu ati ara hamukenirie muno ri ni handu akorire gukawe ni akombete ciringi 300 ma 20 acoka akandika hau atiriri kianda na ndikamuriha na gade kaginya gitumi ya kuri athire ati tondu ndimwikuaga niwe waire mburi yakwa na ndigaga atia ndikamuriha tondu ndimwikuaga niwe waire ki mburi yakwa niwe waire mburi yakwa ndirakira muthuri ucio twaragia nake ngira kwe koguo maundu mathie ndimambiriria andu nimagukomba tondu andu nimagukombaga moe in their mind they will never pay back deep inside they will never pay back na amwe aria by the way matukombaga na makamenya matikariha ringi ni mundu ungituika ati ni akuheire ngari yake ugithie nayo ugicoka ukira ukimucokeria itari maguta ariko ni mari huthira gukomba we na makimenyaga wega ici ndamukomba ndigacokia ndamwaira matakaya makwa ranyita ndangika gitio ya gwikira matakaya makwa ki maguta akinjokeria wamurengerire ngari na maguta agigucokeria itari yes kana yuma dioru agicokeria itangire kuota thero kuona andu acio ringi ni maciragirwo tondu ri handu angirutia mundu ucio ri kwerwo atia tina kauru ndukere ho ini ndina kaundu kana ihenya kanyitai nguragia atiri no nyonere mitite 5 uguo na ihenya njoke ni ngumenya uria ngwika gwe akinyeria rucio ndikarite wega muno nanie no reke ngorore si hana na kone kuma gukinya rucio ni rucio ai kone rucio by hwaini to he andu ndina twino twa mundu niguo na ngwenda ukamucokeria rucio hwaini ri ni sawa reke we tutirikanaga itheru we tutire nguikirie nawe ugaki make sure by 7:8 niguo ugikorwo gicoketie hihi rathimo aya ocio ayonete utuku andikire handu
andikire handu ndikamuriha yes ndinde kuaga ni waire mburi yakwa na gika atia na akiendia na niĩ ngakira na ngoro yakwa ngaiga ũcio ndamunengerire ngari yakwa full tank akindehera nuthu nĩguo andeheire ngamenya we nawe icio no ũkarĩha wangĩnjikĩria ũkenete ũkakinyandĩkĩra thanks nĩ THX ĩgakwandĩkĩra ĩyo kana ihenya na ihenya kuma niĩ ngathiĩ ngekĩra nyama na ya gũkuĩra ciana yes we rũciũ rĩ hũra na mostly kaingĩ ona mũrĩ aratarĩ ona ndũhũraga tondũ kiraga ũkauga atĩrĩ tondũ ndĩramũretheire wega rĩ na aranjĩra mbaĩ thaa mũgwanja nĩ gũkorwo njokeirie rĩ na kaũndũ karĩa hihi ngwendaga either uma nako kana hatiuma ndĩramũrĩte nĩ hwainĩ rĩ ngũikara tuo njetereire nĩ hinya mũno atĩ nyambe ngũhũra iko tũrĩ arata tumĩranĩtie ngoro rĩu ndũgĩeterere to gũgĩeterera kaĩ ũgũkĩnoga nĩ gweterera kaĩ Kristo tũmwetereire mĩaka igana ũranogio nĩ 5,000 we ngeterera mũthenya ũcio gatuka ngathi kuoya thimũ njuge hũre ngacoka ngagareka ndige kũmũhũrĩra nĩngamũhũrĩra rũciũ matukũ magathianga ũgakora ũrĩa kenjege atĩa kendĩmũhũrĩre kendĩmũrie rĩu handũ harĩ atĩa kariboti karĩ atĩa reke ngwĩre akabota angĩakombeire mbeca icio gwathũkire Ngai ndageta Ngai wathũkire reke ngwĩre ndũĩ ndakĩrigirwo tondũ ndakweretheire wega tondũ tũbeca tũu nĩ mũndũ ndetĩtie na ndamwĩrĩte ngũmũcokeria hwainĩ ũcio ndĩciragia ũhoro ũcio mũthenya ũhoro ũcio ndĩwĩciragia mũthenya nĩndaikarĩte ndorete oro ũguo ndauga nginya ndauga atĩrĩrĩ tondũ ona ndirĩ ndĩrateithĩka mwena ũngĩ rĩ mũcemanagia nake agakũgũrĩra njohi mũndũ ũcio wakombeire ndĩamenyete wega nĩaugĩte ndagakũrĩha aya nje unataka ndageka atĩa ndakarĩha na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũngĩkamũtuĩria wega rĩ ũmũtuĩrie wega no ũkaigua na kana ũngĩhonja andũ no ũkaigua igaga akũhire ngari na ndwĩkĩrire maguta amũcokeirie ĩtarĩ maguta okire ũkũmwĩra thengio cia kanua kĩu nĩ gĩtĩo kĩrĩkũ gũhe ngari full tank ũnjokerie ĩkuota rĩu thaa ici tũtigaga marekondi aca rekondi itigagwo rĩu no tene rekondi nĩ ciekaga atĩa nĩ ciaigagwo acio mandĩka ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ megũkwĩra nĩ kwandĩka kabuku ka guka kabuku kau gatiteagwo maita maingĩ especially kakorwo nĩ karĩa kamũkĩrĩte indo cia andũ anyu rĩ cia irĩtu anyu kau gatiteagwo tondũ haya gũkorwo he kĩndũ gĩtigaru guka wanyu atanũtire mũngĩkiumĩrĩrwo rĩ mũkauga nũ kwarĩ indo twendaga tũtarĩrwo gĩkĩ twatigĩtie na nĩ marĩ ho nĩ mahurũkire mwathiĩ kabuku-inĩ mũgeka atĩa mũgakĩrora ona rĩu list ĩyo nĩ igagwo nginya rĩu nĩ yandĩkagwo ĩyo manual ya kwandĩkwo is very very important tondũ andũ nao thikũ ici nĩ mararwara mĩrimũ ĩtaramenya nĩ ĩrĩkũ mũndũ aroke gũkũgũrũkĩra na nĩ mũthoni guo kwĩra nĩ arĩkĩtie maũndũ mothe Tenera gine yasia mansa